Ikiwa long hivyo. Ũboreru wa cukuru wa mũthingi wa Itabua kaunti-inĩ ya Embu wabota gũkorwo nĩguo ũbeaga arutwo ma gũkũ arĩa makoragwo na mawathe rĩra rĩega rĩa kũthondeka indo makĩbũthĩra moko mao matarĩ na wagagu. Kĩrathi gĩkĩ kĩambĩrĩirio mwaka wa 2004 na kĩrĩ na arutwo 14 makoretwo makĩthomithio ũrĩa mũndũ angĩbota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ ta ũrĩa mwarimũ Catherine Thiga aratarĩria. Na nĩ tũmathomithagia nginya ũhoro wa basic skills, mamenye mbeca, mamenye mathabu, ona matangĩmenya mũno mamenye mathabu ma mbeca, macoke mamenye ona kwandĩka marĩtwa mao tondũ mai cukuru matikanaume mathiĩcage gwĩkĩra kĩrore na nĩ mathomete. Ona gũtuĩka kũthomithia arutwo aya ti wĩra mũbũthũ, Thiga augĩte kĩbarũa kĩnene gĩkoragwo kuona matirĩ na kĩgĩna gĩa kũigana cukuru-inĩ ũyũ kĩrĩa kĩngĩbotithia arutwo aya gũkinyũkia gĩkĩro kĩu kĩngĩ marĩkia kũthoma gũtuma indo ici. Nĩ tũkoretwo tũkĩenda kũ graduate no gũgakorwo na thĩna wa mbeca, na rĩu vau kĩrathi kĩu gĩkinyĩte nĩ tũrona ciana iria nyingĩ ciĩna mĩaka 20 nginya 25 mathiĩte mĩaka 30. Arutwo aya arĩa aingĩ mao nĩ agima kũringana na mũteteri wa iboto cia ciana gĩcigo-inĩ gĩkĩ wa wĩra Njũe, thirikari cia kaunti nĩ ciagĩrĩirwo kũthondeka kĩgĩna kana thoko ya kũrĩa andũ arĩa mena mawathe mangĩtwaraga indo iria methondekeire na moko kuonania taranda ciao na maciendia makabota kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Kũrota county government ndirona kĩrĩa kĩngĩtũma ĩremwo nĩ kũrũtha an industry ĩngĩkorwa andũ aya makaigagwa vo no kethira mũndũ ĩkĩthira mĩthenya 3 ena mĩkathĩ yake 200 na nĩ wavota kwendia agetethia. Gũkĩrĩ ũguo aciari arĩa mena ciana ciĩna mawathe nĩ morĩtie kwaga kũbingĩra ciana ici nĩ ithenya-inĩ rĩu mamateithĩrĩrie gũkũrana taranda ciao na gũciĩrutithia wĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.